Yes, Kamau, yes. Ndogoria tondu mukire ukaga na uhoro ukaga na uhoro naguo ngwendaga undeithirie nigetha nyite rhythm haya tuli ngatheti-ini ya Daily Nation haya ndongoria nyite rhythm. Daily Nation yatutora na guku ithwiro ria bururi ni kwa Western yatwira kundu kuu guturite kuri kwa ODM kana ODM kiama kia ODM ni kiendetwo muno mwena ucio na waigwa Western mwiroreri ni kuria gwikiraga andu a ruriri rwa Baruya no kuma Raila akua ri ahuruka ri maundu ni macenjetie muno mwena ucio niguo gikundi kiria turinda mwananchi gitongorio ni Senator wa Nairobi Edwin Sifuna ni maratirihire rugendo rwa kiuteti rwa thiku igiri mwena ucio wa ithwiro ria bururi magitiri hari nake President William Ruto arari mwena ucio wa Busia kionereria kia uria kundu guku gwi gwa bata muno tondu kwina kura nyingi githurano kia mwaka wa 2027 makiria gitege kia president tarukora tuika githurano gia 2022 kama ure Ruto ni amakiria andu aingi muno na gucinda county ya Bungoma akigia kura 250 na wongerere na macuco na iria ciatumire ahote Raila Odinga thini wa githurano gia 2022 na nitaka haria ni muniuru na barathi hotanaga na muniuru abiokinya hanini county ino ya Bungoma ri he mundu wetagwo Moses Wetangula na igwetwo muno kou na niwe speaker wa bunge ya bururi niwe murehi wa kura ireko ici cio hotani wa Ruto na igwetwo kundu kou muno riu turakirwo haha atiriri counties ciothe ithano iria cikaraga andu a ruriri rwa Baruya ri cina kura reke juga milioni 3 2.92 reke ndiciyurie ciuka milioni 3 no hindi ya githurano githiru ri ciari 2.6 riu cirorete 3 one na IBC ka project kana ikarathiriria atiriri kugikinya githurano giki kingiri ciako ci 3.3 million one riu ri iyo ni block nene muno ya kura icio na niyo ya gatatu thiini wa bururi wa Kenya thutha wa Mount Kenya kura nyingi ikoragwo Mount Kenya Nairobi na riu tuthie Western na tukeria Western turari uhoro wa county ya Bungoma Trans Nzoia Kakamega Vihiga na Busia county ithano mageuka na milioni 3 metha-ini ri Nairobi nayo rehe ciayo ri na kio kire makirehe cia kio ri ya wakwa 2027 moiguo horo mururumo mundu ngithurwo president agithurwo ni county ici ithatu kana ni block ici ithatu athurwo ni block ya Mount Kenya athurwo ni block ya Nairobi na block ya Western ruguru rwa bururi no atuike president riu nikio kuona thaici mung'eng'ano uria munene wi mwena ucio President William Ruto arari county ya Busia hindi ya igongona ria kwamurwo kwa Dr. Vitalis Job Ekuru ta bishofu wa kana wa kanitha wa ACK Anglican Church of Kenya Diocese ireto Katakwa Amagoro Busia County nake Edwin Sifuna arari kundu gitagwo Bungoma town na agitongoria mung'ethaniro kuhinga thiko igiri cia siasa cia county ya Bungoma na Trans Nzoia ucio niguo kurarira koguo ri mwena ucio wa Western ri weekend ino ri mwena wa thirikari na mwena wa mung'ethaniro ri ndikuo marari yes haya nituthie karatathi namba 2 page 2 woiguo ria yuthi twirahuthirwo uru muno aya matari wira hena muhuri umwe wa biashara wa miaka 42 unyitetwo agikwirwo ni arahenereria andu ethi na makiria andu akuma miaka 13 nginya 17 mathie magathake thenema cia kuonana kimwiri agacoka akoya thenema icio agaciendia ruraya athungu anga nimendete kuona andu magika mitugo eyo mejaga tojaga tu magika ati tondu tariu ri kama unatiko kuruta iguru ri mweri wikinya thiru ri haha ngoigwa no na ngoigwa ni haria Thika Kiambu andu maigana ona ni manyitirwo anake na iretu magithaka thenema makoreirwo merumu ni meka nyumba makomborete kwina nginya ma computer na kamera cia kumoya mejaga magika ciiko cia waganu na andu acio ni ukuru wa miaka 18 nginya miaka 30 maroyo thenema icio wa githiji ikenderio athungu ni ndijaga muno kuona maundu mau na DCI
ona kura na ikuru no konyititwo andu marari kindu kiretwo sex party twire sex party niki no igongona ria waganu estate iretwo Naka Estate igongona inene muno rirari kuo ria waganu na andu acio tuiritu twamba kugurirwo njohi tukanywa njohi muno na imwana icio makajia muthako ucio makioyagwo video mwei wa video dio akoragwo we ahana ati akioya na makacoka o video moyo ri marihagwo ciringi gatagate ka ngiri 9 nginya ngiri 10 kuoyo video ni urenda kunjira mena kamera ta istokoragwo uko nginya jib makona ciothe yoyaga nginya ruo totia no igwe makoyo video icio ikoyo tari guko Nairobi thigari ni irahonokirie atumia 5 5 women aria kuratweka mafosetwo tikwenda kwao ni gutindikiririo makanyitwo migwate magatwarwo kundu makero no nginya muthondeke online sex content haya ni gutindikiririo tigwetwara magacoka mambite kuhenio atiriri ati kwina mawira magoro na manene mawira ma mbeca nyingi muno me handu rumwathie ri no andu mahenagio te kwina wira uroneka na ni mukonda te muthimu gatarwo horo wa wira ucio ru mwana moigira nyumba yore gukahingo njoroge mukarutithio nguo mukambiririo horo ucio nyumba yo ikuria mihango mihango niku mihango hena nyumba ya waganu mihango nyumba ya NASA nyumba ya waganu mihango Embakasi East haya atumia 5 marakorirwo nyumba ya bedroom 2 menoi ndethe uria mundu aciarirwo na kwina nyanake kou magithaka muthako ucio uretwo marathondeka sexual content for commercial purposes gwiko ndiko ikuretwo rimpa guko ni rungai no rikara gwetagwo wangata niguo andu aciarete magwitaga wangata wangata rungai ona kuori the police have raided a residential house and rescued 30 women aged between 19 and 27 years. Hena mutumia wa miaka 43 demokoroko kiroyo uria kuratweka niwe mwene nyumba eno ye mihango na arahuthira mwari wa miaka 24 kurikuruta na ayuthi wenzake akera mwari thiure tumwana na tuiretu. Imagine mutumia dione the mathina marikuma ruwa docio the ne nyite mahingiretwo kuria borithi ya Kasarani waganu uyo we Nairobi Kajiado Naikuru na Thika ne ya maikaraga matura macio ya gikoyo eti ya mumbi na reke njuria kiuria no igwa kamau ati wathondekaga video kamwe ri wi ndithi ugikenia na mundu ri ne ngiri 9 ukuriho gatati ka ngiri 9 na 500 ginya ngiri 10 mo ekeria uhoro ucio athungu makoma macietereire muno by the way agawaganu webia neke ogirora ginyo na direct ri taru ogirora mitandao-ini ri urore handu hena direct cia waganu ri viewership ko iguru muno gukira riria kurario ndeto serious cio rimi wa macani wa kahua taru ogirehe direct tuge ya uria mutumia mathire honeymoon agikora muthuri na kega kinene ndeto ni ronwo muno ni kuria gukira hindi ria kurario uhoro wa kahua macani mucere twaru na tukarati turia turi magahare haitu kuria mitandao-ini ndeto ya njaga ri ni endagia ona guko kwa media ona taguko njoroge tungioka na ndeto cia waganu angano iria muno we nduyuragia niki gituma mundu ona ngithikira furi no ikare kuo kuma hwaini nginya utuku na gukie na ndari aracunga ni mwihuguro agikinya kanitha ndaika 2 ni acunga ni uhoro wa mwihuguro gweciria diu niki diu I don't know ni kwenda twendige waganu ka niki jaga ni ndeto ya jaga ati ni gukwario maundu serious no mundu maitho make mari hare sume na ndi ukurachiro maundu kurario maundu ma bururi maundu mangiteithia bururi maundu ciana citu igutura iriagira no ni turariria uhoro wa njaga arume maundu ma bata maria mangiteithia rurire mangiteithia bururi ni mwatiganire namo na gamatire gender ni mothe ni guothe arabu kiria kindakaragia makiria ni kwagarika nona akora muthuri mukoro one no karitu kale nako one ukarigo shwari mutumia mukoro na kamwana kamara kale nako
ugakora mundu wa kweka gitio ehithete ngari ni akirore pornography. Imagine. Koguo ona no kotresi ate movies irathi kwendio ruraya kumbe ona ithu no turacigura. To ko ni ithu aguri, ni ithu consumers. Ngucia DCI hani mekwenda maroe kana iragurwo no wa Kenya. Riu ri andu aya ingi marahenio na njira ya riri na ni wega murore muno tondu DCI ni arathuthuriria makiria arakora andu aya wa mbere marahuthirwa uru tondu wa wagi wa mawira bururi maira ni magire na muturire ni warituhire. Maroka makahenio ati mathie guthomithio gutuika content creators marathi makiro kwina mbeca muno kuria gwa mitandao makahenio ati marathie guthomithio wira wa gutuika digital marketing assistants. Magoka makahenio ati mathie gutuika photographers kana models. No mathi kuma gacoka makaingirio kirumu kimwe makahe ru maingira ku ri ru magatindikiririo na magafocwo guthondeka thenema icio cia waganu. Na ni megucithondeka nginya mega kurufu ndio etagwo atia Oji. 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 Kawe maundu mau ndo icio kama twathomire hindi ria riri githomoke sitago sexual orgies, orgy parties kana kindu ta kiuguo rumugathie handu nyate inyuothe mwe ori inyuothe mwe njaga no mundu moramu ya video na gutiri gucagura asha asha inyuothe muri amwe yani muri o anyu inyue gutiri na mundu wa mundu inyuothe mwe hau ni horo wina kihana waganu muingi muno kamau ona ti undu twagire ko tukiwaririria muno tigati ni ndu wengatheti-ini na ndeto njega no turacika nigetha riri ciana cimenyerere muno tumenyerere ciana tondu gwe ni miaka 18 nginya 30 mundu wa miaka 18 nginya 30 agire ukorwo wira kana korwo akianjiriria wira wira mwega riu maroka makahenio ati kwina well paying jobs na ni maheni ni ngora twari horo wa jambeno eretwo Daniel Adongo ni arahundurirwo ni eretwo deportation ni kuingatwo bururi wene arari bururi wa America na kaida-ini ta miaka 10 uguo mithiru mundu gitwa Dongo ni ageire ngumo nene muno ya bururi thutha gutuika muthaki umwe wa Kenya aria manathakira muthako wa America uretagwo American football thiini wa ligi etagwo NFL tondu na mwiri mwega muno na hinya mwingi muno na ihenya ringi ria rionekana no riteithie muthako ucio wa American football. Charles Wango ndugeretie kundaririo ria thiaga nie ngaremwo American football ni ngiaga kumi understand no ikore kuhirie rugby kidogo na tondu athakaga rugby kuria bururi wa South Africa na mwiri wake wari mwega ri ni oirwo na ni muraihu ena futi 3 na inji 5 no aguthe no ngocia mucembe no amukinyire njohero ena miaka 23 ri ni aingirire guthaka na muthako wa Super Rugby kuria South Africa na togo oiga ri ni na gitio ri thori ciugaga G2 pandikizi la mtu miramba minne mtu mwenye miramba minne mundu muraihu mutunguwe na hinya mwingi muno na ina githuri kire kendagwo ni ahiki tamenya ni athi ni rego rero atiriri harero atiri na githungu nigetha uigue uria kurerwo atiriri ati gwatikire mwiri wake ni sculpted yani hana tari gucongwo riu ri nikio kirathukire tondu ndirona hati ni akitwo maundu ma psychiatric athire timu airwo ni timu etagwo riri mental instability abira kyo ni timu etagwo Colts ithakaga NFL kuria Ruraya ona eherio ri thutha guthaka season igiriri agituika depressed na keje ukona mathina mariri makure ikaraga te mukire wake wa America ndwari na njira ria yagirire wiracokire kumania na guingatwo na no nyende tareke tuonio bica ya mundu cio ore bica icio cieri wone ria racokirie ahana no ria ahanaga hindi yo atengeraga no guo hana batia kahora batia uguo eri thio abatetie nitukuona ago ni kwata kwa batia hindi ria thakaga ucio hindi no acokio riu na mapini ni ucio wethe hau mwiroreri ayuro mapini manioro oguo hana hau na mundu wa mukuru tondu na miaka 37 no ria rahanire agicokio ni kikuroneka ari horo wina kieha muno watara ara uri arari na agicoka uri arahanaga no tugakiuga atiriri maundu mothe ni mangai tukamuhoyagia thai tukamuhoeragia thai rugama karatathi namba 6 mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua no arathi na mbere na kuruguria mitaratara yake guko kirima-ini na rauga atiriri Rigathi wa Gachagua Njoroge mutongoria wa DCP ne kurugama na kirima giki gitu na ndegwitikiria ateti a thirikari moke wika campaign guku na gutigirira inyuothe muraria na mugambo umwe na agikorwo we wi pro government wethe gwa gwika campaign nduguka kugayania nyumba no itu ya Gikuyu Embu na Meru
agĩkorwo wĩ mwena wa President William Ruto tondũ Rigathi arauga atĩrĩrĩ William Ruto rĩ nĩ arekereirio mũno deputy atũraga gũkũ okiumia kanitha rĩu ndokaga na hau nĩho okire atĩ akĩhenia andũ rĩu hĩndĩ ĩno Gachagua ho ndegwĩtĩkĩria andũ a Ruto gũka gũkũ kũhĩngĩca kĩrĩma no nyita na nĩ arerire araragia ũguo Meru na arera andũ a Meru inyuĩ mũrũgame na mũng'ethanĩro ginya President William Ruto akainuka na Gachagua araiga atĩrĩrĩ atĩ no noguo Meru Ruto akonio kanyoni wa ng'ethe atĩ ginya ũrĩa Karau ĩrekire rĩ ikoneka tarĩ itherũ rĩarĩ Karau one nĩ arahũra mũno na gĩthũngũ nĩgetha andũ mataware manyite ũrĩa ndĩrauga I'm sure Meru will give President William Ruto the shock of his life in 2027. Ndĩna ma atĩ mwaka wa 2027 andũ a Meru mũkonia William Ruto kanyoni wa ng'ethe. The all Kalau by-election will look like child's play. Gĩthurano kĩa all Kalau gĩkoneka tarĩ gĩtara tarĩ nathari. No child's play nĩ tondako tũrĩa twake nĩ banya. Atĩ Ruto ndakagĩa kura gũkũ. Rigathi wa Gachagua rĩ nĩ areria andũ a PNU. PNU rĩ nĩ kĩama gĩkĩ gĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Munya arĩ gavana Meru. PNU nĩ yathire ĩkĩrũgamia mũndũ wa Karau na nĩ meragwo atĩrĩrĩ tiga ikũrũgamia mũndũ wa Karau mũndũ wa PNU wa Gĩthĩnji kũrĩa wa Karau agĩire kura 58 kura 58 na kĩama gĩa PNU kĩarĩ na agent igana rĩa 44 ũguo nĩ kuga agent ona matiathurire mũndũ ũrĩa kai arunigera tuweka na turiga tutikireta rĩu reke tũtheke tondũ rĩu nĩ cia PNU abiatige tacokera hau rĩngĩ kĩama gĩa PNU gĩkĩrwo atĩrĩrĩ mũtitige gũthiĩ Karau makiona mekũrũgamia mũndũ Karau gĩthurano Karau gĩgĩthira kura ciatarwo rĩ mũndũ wa PNU kĩama kĩrĩa kĩarĩ kĩa Moi wa Kibaki PNU Party of National Unity arĩ na kura 58 cio nĩ nicani ithatũ cia andũ tari gari cia 50 namba 58 yako buru nego cia mena ya Islands kefishone gũtũra nĩ makuo nĩ gari cia no nyita ni PNU yari andũ bathi ĩmwe andũ gari ĩmwe tu kire kiria na hĩndĩ ĩyo marĩ na agents igana rĩa 44 meaning agents ni aingĩ gũkĩra kura iria wagĩa Gachagua ramwĩra atĩa marero mutwe itua andũ a Meru mume PNU muke kĩama kĩa DCP na by the way aiko gwĩ kĩama kĩngĩ kĩraria gũkũ Gĩkũyũ-inĩ mwĩcirie mũno Wangũkũ githĩ ndaraugire rĩu nĩ DCP na arafutwo wĩra nĩ arafutirwo kũrĩa gwa Kalo na twarĩ nake Tuesday hwaĩ-inĩ ngĩmũria Wangũkũ ndagĩtarĩ thu wa Mathenge ũguo waria rĩ nĩ ũkũroka wĩra akĩnjĩra arĩ o wĩra wa gũteithia rũrĩrĩ na andũ a Nyĩrĩ ndĩronio na Kang'ata nĩ arathire DCP rĩu nĩ amatigarĩte matemarathiĩ DCP ũkũmona haya Rigathi wa Gachagua nĩ aranĩrĩirie arauga atĩrĩrĩ rĩu weti wa gũcokanĩria na Kĩndĩkĩ araheire wĩra ũcio John Methu senator wa Nyandarua na DCP secretary general John Methu rĩu nĩwe wĩrigi-inĩ ya Kĩndĩkĩ kai ti Gachagua ũguo Gachagua rĩu igũrũ wa Kĩndĩkĩ okay rĩu rĩ Kĩndĩkĩ aria rĩ arĩcokagĩrwo nĩ Methu na nĩwe deputy president senator witũ wa Nyandarua John Methu rĩu nĩwe mekire ĩmwe na Kĩndĩkĩ okay haya rĩu Gachagua igũrũ rĩu ndarĩcokanagĩria na Kĩndĩkĩ aca rĩu wĩra ũcio rĩrutagwo nĩ rĩrĩ nĩ Methu twamwe Rigathi wa Gachagua nĩ aracokerire arauga atĩrĩrĩ thirikari ĩno ya William Ruto rĩ nĩ thirikari na ungumania mũingĩ mũno tamenya maretiria thũngũ bilioni 3 maretiria thũngũ mbia atĩ nĩgetha mathiĩ training na nyuki nĩguo kũratika atĩ athũngũ marega kũruta mbeca icio cia mahakire we nĩ ũyũ athũngũ nĩ mathiĩ na nyuki training majeshi metagwo majoni maretĩtio mbia athũngũ matiũĩ mahaki marega rĩ
kuruta mbeca ri maraga kuheo rutha tono nginya maheo rutha ni thirikari ya Kenya nigetha majoni moke mweri wa kenda magathie training kuria Nanyuki no menye thungu acio rira mokite Nanyuki town gutigagwo 10 billion ti hindiria mokite kuma ria manjiri guka ku Nanyuki yakoririo ni ni athungu acio na mokite biashara ni citheremaga muno riu Nanyuki ni yathira tathikiriria no nake mundu gwitwo JB Muturi ni ukumumenya ni ngumumenya tambe utiga nini Njoroge tutanathi kwa Muturi njetekeria tu na giteo ni hindi wa coka athungu marega kuhakana ri thirikari ya Kenya rarega kumahe rutha athungu marathire Tanzania kwa jirani iko training iratwarirwo riu tuguthekererwo ni bururi ucio jirani ndangireka tugie na thayo one Njoroge wa githiji etika oi Batuk metagwo Batuk athungu aya metagwo British Army Training Unit in Kenya riu ni mathie town ya Nanyuki ri twanina mawira ni mathira niguo Rigathi wa Gachagua aroiga uhoro wa security town matuteithege nginya na security guturenia andu town no ya Nanyuki no irarehirwo covid ti covid ke murimu geke kina guku ngiretwo atia Ebola kati kwira kirwo nyamo ya Ebola murenda atia na andu a Nanyuki na weekend no ngathi Nanyuki mundu gwitwo Justin Muturi ri uria ni arari munene wa watho ku bururi-ini wa Kenya kaida karaihu ri ni araregana na miario yo ya Gachagua Muturi ninge ni akararia Gachagua ni arega ninge kumukararia gite gia candidate to he icio tegwa. However, Democratic Party leader Justin Muturi defended Parliament's decision to reject renewal of iyo ya Batuke, arguing that existing arrangements unfairly favored Britain. Karike Muturi akararagia Gachagua guo hede ciothe no ruona uguo ni ndarigo we kainge ri Muturi ni akararagia Gachagua wa mbere ri tareke coka hanini githurano kia kuria mbere no thire mundu warugamira ri wake makiriko ari wake amakia DP kira gitongoragio ni Mheshimiwa JB Muturi na JB ni kuga Justin Bidan Muturi na mundu ucio wake akihotwo kainge ni ndarora ri ruta Kamau na ndi mundu by the way kainge nuonaga uria Gachagua arauga tigwa Muturi aroiga tondu Muturi araiga atiriri ati bunge itu ni rari na kihoto gia gwitikira kurega riendekithia ria Ngeretha ithi na mbere na kuruta gutrainagira kuria Nanyuki ati tondu mawatho maria mekuo tha ici marateithiriria muthungu gukira mundu muiru. Njurie Batuku ni erihaga Kenya kana ithi turihaga aganeo maturiha ithuĩ gukari turagunĩka na kitwita Kenya ithuĩ tukuriha marihaga nĩ tugunĩkaga Njoroge kĩũria nĩ ndoria nigetha rĩrĩ ndoria niguo ndoria nĩ kuguo nigetha rĩrĩ aikoo nĩ maroka kuriha rĩ nĩ makuriha aikoo nĩ maroka kuriha rĩ no mahakane aikoo nĩ maroka kuriha tondu kwa maroka kurihwo rĩ mundu taru ngĩthiĩ handũ na nĩguo tũrathiĩ kuriha rĩ nĩ ũngĩhakana kana nĩ kwako ũngĩhakwo na nĩ ngĩhakwo no rĩu okũguna nĩ waregana Gachagua aca tirade we nikugetera igwa atiriri matho maria meho ri mabibaga ki muthungu ni Muturi uraiga uguo ni ukararia Gachagua ikareko no riu ri uikare ona ungegera kariko nitagikiuma na haja riu ri uhoro wa uria we wa mane atiriri riu athungu ucio meguthii Tanzania kogo biashara Nanyuki na noko ninge ukurarehirwo nyamuno ya Ebola ni ndiure andu marenda Nanyuki mugwika atia mukurora nako na gavana waku wa Nanyuki ira Laikipia wakiregete thirikari ya kuderagia nayo kai maregire fiundo ni ria maregire na muonire gavana wa Laikipia akiaria ni ndonire ni ndonire ose ni takenyua ni ndonire gavana akiaria na akiandika ginya marua na ngionio ni mundu gwitwo wa Mbugu ni mundu wa ni ndonire ose ni takenyua na gicoka ngiona kwagia maandamano Mwangi wa Kiunjuri githeti wa guku kana Nanyuki ndire tigwa Kiunjuri ko ni Laikipia East ni kwa Kiunjuri ni ari araria ndeto ici utiri mundu no mwendonire wetikirire no ru nyamu ino watho ukiria watho wa athunguri uraragiririo bunge ni kamiti ya ugitiri tondu horore kamiti ya ugitiri ya defense ni rehagwo ni ikoragwo ni mundu retwo Nelson Koech mubungero wa Belgut etiguo ni agodira hitia ni nyonaga kiaria no ndu hau roiga ni akiurio ciuria ici riu Njoroge ri twarie maari biashara Nanyuki ri ya githira mawira Nanyuki ri ona tika ona na tugucoka tugere na jirani ndaturekaga jirani
ona guteka thungu aya ri taru ni he umwe wa komire na mwiritu witu na agitiga oraga ya mwiritu wetagwo Wanjiru pole sana gwe family no riu ri handu haha Gachagua arauga ati tigana Gachagua arauga ati riri ni mahaki ni mbire tagio ni kurego turagiro kwa they were demanding bribes tuto gwetekia Gachagua kana muturi ni ndiwe ni ndatamenya ndatukanirwo riu ni maundu yutu guthoma uria kuri mwananchi ri no wega reke ngwire we no na kindu gitagwo the truth kanama mayukaga kahora nditengeraga anyita yoruga atia ni kwaragio muno gukario ithu tiamenya ithe Gachagua ndatwira ma aithe ndatwira uria areciria ni ma kana uria tureira ni uraria ma na kamuturia twira o riu ri tugweterera o thiko nini wone mayeyu jorogeta imagine ugithige thura no na maundu maya ucoke ukore mari maheni na ni urakarire ni tugukora tikona 2022 ni twahenirio tumario maheni maingi mario maheni kogo he matua mange ni tamya ndigucoka kuhiwa gutua matua I'll take time ko decide ni harito no ndugeke undu ucoke ukora hia ka gutiari uguo truth ni ceragirwo muno truth nditengeraga truth ni yuka kahora na igakinya gatagati ka muturi na rigathi wa Gachagua ri gatagati ka JB Muturi neri me mung'ethaniro neri matire thirikari na ni andu nguhe gitio muno by the way mwiroreri na mana ukaguku gatagati ka JB Muturi na Geoffrey Rigathi Gachagua no uraria ma me I need to know diga utukanirwo ni hakurituha Kamau avu nayo thirikari ri ikiraga egakira ndeto cikari yo mutitwire mona nyu mwe thirikari ni uhoro wa mati muthungu athie Tanzania tondu ni mahaki ni maretirio riu tuguthakerewa muno ni neighbor uyu jirani niguo onagia tungiona tukan aigwe witu kwa jirani kwa ungua wameitisha hongo mzungu kakata yule colonizer wao kwa jamati betaga nigetha monege atamwe githori muno gutukira ri walitaka rushwa ni rushwa mlungula walitaka mlungula avule Tanzania mara githungu asha makera dogo mukikuja huku msipaniki na ke muthungu ndage muthungu na ndu neka mathabu ndage hiwa gutua ndungatengera ku riu gutiga gitwa batut tondu ni ya Tanzania ni age athika ho page 7 ri atiga kwina numbers iratuma president na andore marashindana nake mario ni mutwe tondu kwina county kwina ugo kujite block ya Western iyo na kura kuratanywa kona kura milioni 3 na kindui Nyanza luo Nyanza ri na kuratika githurano gigiuka ri yakona 2.7 million goko kirima giki gitu ri na tukeria kirima ni county 10 na ni cio Laikipia Tharaka Nithi Murang'a Kiambu Nyeri Kirinyaga Nyandarua Embu Meru na Naikuru nicio cietagwo kirima igakona kura cigana 7.4 kwa William Ruto Rift Valley ri Bomet Kericho Uasin Gishu Elgeyo Marakwet Nandi Baringo na West Pokot kwa corona kura cigana kwa corona 3.13 million aya na baiso cia thirira project kana githurano gike kiroka kirata njegeto gya corona 28 million kuo nigetha mundu ahotane arenda corona 14 point something million William Ruto kwa muciere ena milioni 3 goko kirima ri kuna milioni 7 Ruo Nyanza kuna milioni 2,700 kwa baru ya kuna milioni 3 icio nicio county ria kana block ire roneka cie ndito muno block cia riri Kamau weheretie hau tutiekirirwo mathai ne otetaga kafi kana the ma community tutikirwo coast na tutikirwo north eastern kura ici ciothe tone ndacitera ihenya muno ri ni kura milioni 16 neguo na wajira kura ciothe ire ndo milioni 28 ungikorwo na ici tu ni cindite koguo ndatigia kura milioni 12 ha tutikirirwo ya Nairobi na tutikirirwo ya coast na tutikirirwo kura ya north eastern tutikirirwo ya kafi na ya Githii Njoroge ndona geke although luonya tutikirirwo ya Githii ndona ri ogwati ndona ogwati na menya Naikuru ri Naikuru na Laikipia ri ndikoragwo exclusive at ni 100% Mount Kenyans no ni oige ni dominant
kuria ona utuika Nakuru na Laikipia citaragwo tarĩ ta ciciragia ta Mount Kenya. Nona mundu urenda gucinda tamenya no nginya oe kirima giki 7 million nĩ nyingĩ mũno. No nginya No mama ndo reitho ukikae nona taru kenda guthura president ri toya riri ta 5 million cia Mount Kenya tuge dominant o dominate kwei o dominate 5 million ucoke uthie Western woe million 2 icio ni mugwanja woe ikamba 2 icio ni nyanya ni kenda ucoke ru guku kungi uhara hare no wagutha tamenya ni ndete horo guthira tamenya utari na kirima ndungiatha bururi ndungicinda utari na kirima ni nyingi muno kure utari na Mount Kenya kure ici ni nyingi no ugaire kana make sure amenya nikio rigathwa gacagua arauga kirima giki giikare gikimwe ada guikarwo uguo utakaganio na uga gukire mundu guka guku kugania iki kirima haya hena kaguoya kage page 8 tukiregetha turekererie page 8 kwena guoya wa riri kuratwikire thirikari regire ni kurigerera president William Ruto guo wa njira araigire ni gukugia munothe urikitie kana urahitukire kigeranio gia KCSE kana kia high school ri ndakaga bia cia guthie university no uri kiuria ri ni kuheo mbeca icio kana ni mbeca cikwathirwo kana ni gukomberwo kana ni mbeca ikuoneka cia mwana guthie thukuru kana ni kurihwe kurihirwo waziri wa githomo etagwo atia etagwo Ogamba uri arauga ti ugo president aroigire arafu ri ndeto icio no nginya citoro kuria bunge ikariririo nigetha bunge ihitukie niguo riu mari Ogamba na president wake ri mararia maundu meri tofauti riu karigwo atiriri koguo ici ti ndeto itwaretwo thiini wa cabinet taru wa ko ni ndeto ciaritio thiini wa cabinet iri president uri aroiga ri niguo minister wake angiroiga takitombe tuone the current state kuratika atiriri university citu ciina mbeca ciringi bilioni 100 citarihitwo ni thirikari ire ratuma university ciikore cikiremwo nginya ni kuheana motungata maria magirire no igore president araugire I'm not drunk and I'm not a fool ndire mukegu na ndire muriu I know what I'm saying njora ndirauga ati araigire atiriri hindira gwatiekete president Kibaki ero ne kuhena githomo gia primary kia gitari marihire andu maigite ndaramenya uri arauga tamenya ni ndamaka ni kirima 7 million kura milioni 7,500 eni hari kura ciothe milioni 28 inye mamugo koguo kuota mugotora mugaga no gwathana kuota ya kura ciothe cia bururi ithe tutira kuona bururi ona kura milioni 28 na milioni 7 ri ni kuota kuota ugitara mwiroreri hari kura inya ciothe cia bururi kura inya cia bururi imwe ikokirima ni ya Mount Kenya every 4 votes one belong to the mountain koguo inyo ne nyomo gutora mugaga na timahitia manyu ni numbers ciraria tamenya ni nyomo riugaga no koinia thumbi mugero na kukurugamia president wanyu no athuru taru mugirugamia wanyu mumuhe 7.4 ri atige cigana aga kuhituka kia mbere ri giacokerwo ni githia simple majority tamenya inyo ne nyomo riugaga no koinia thumbi Kenya na siasa tikanitha siasa ni numbers na numbers na numbers ago na numbers ni uguthurwo ago na numbers ndungithurwo riu ri mundu kwenda gike kirima no akigai kamwe kana urugame wira kirima gikuherere uri ukore kirima ukire atiriri kirima nengera itu etuothe uguo turi tondu mugithime thaini we na ciringi 7 na kurendo ciringi 28 goe kire mbere muno wikuru muno weta imagine mwathi kwaririria kindu metha-ini na kigena giothe ni ciringi 28 nawe already wina 7 muhuko wina kuota nita mukendo ciringi 100 nawe already wina ciringi 25 ndona undu na njire ngitaronete ndironete uguo andu itu riu ni ndamu understand makiria ndo he kaundu kanyuru ndamenya Mount Kenya ni murafatara ki murafatara muhe andu angi taru we wa Mount Kenya ri urafatara uthie uhe mundu wa ikamba-ini na uhe mundu wa ruguru rwa Florida Western we ni uguo ndona uguo agithenji 7.4 million ni ciratanyo gugakorwo ciikura cia Mount Kenya aria registered voters ne cigayo kana ne jaga cia hamwe no ciagaiwo he mundu ndeiguria akiuga atiriri ake twarie tugatwarie tukwaria tugucoka kwaria ici ni ikwaria Gikuyu
Embu Meru Association tagogema he mundu urauga atiriri ati ji eherio ji ni gikuyu riu etigare ema ni Embu na Meru Association ati ji eherio tiga gwitwo gema ji eherio itwo ema he mundu ndaigura kiugo guo ndaiguire na karugata ko ni karangereire handu ndirae ati ji eherio etigare ema niko huthahuthia mugwanja iria no kiugo wa gweta mundu ina 7.4 million no uthake na ndungithaka nake mundu ucio nagirwa heo gitio nagire heo akiri kahiki atiri thaithu turagirio maru nagirirwo gutiririo maru cai yamini atiriri mundu ai kuhoya kura ndo no nginya ayangi mundu kwenda mundu akabiria kenda gwathana ri ni oke athaithane tajira atiri Njoroge onoko ti tha ici he undu ungiaga haya ujoria turogire twaragiye tiguo tugucoka kwaria niki rutwe kiria gikuyu niki murani na president uigua mundu akwira atiriri uigua mundu akwira atiriri tondu ndimoragia uigua mundu akwira atiriri we icio tukario kuru gakimuria atia guti mundu kuheaga anja tondu ni ndathikiriria president ri ndio muthikagiriria by the way ni ndio na atathuria gikuyu kana ni andu ake ni ndio ni by the way na ndio to ni ndio ndaigua president akiaria uru wa ruriro wa gikuyu ni ndio ndaigua riu twitwaria ma ni ndio ndaigua akiaria uru wa gikuyu kuma riria mwamuthurire what happened please tajirai what happened mukiuranwo nake tugiuria u yaya agikuya kiro mathuranire niki kiarire kingi what happened ni tamnya ndi understand na ni ungeje ta handu no ndihe biro ona kone kaburi tukuria ituranie niki kiathire na mbere na ndukaigwe na thina ona kinyambi ne ngumurarehe gateni tu niki kiathire na mbere what happened ni ndimenyaga kana ndari toro mukihitania mwiro ni tugucokera na gatheti ya The Standard. Good morning. Aterere waiguire ku guku kwa mawega wina deposit ya ngiri 50 ni uretikirio guka kwambiriria gwaka no kegira na gwaku tondu icio ingi ukuriha kahora na mwaka utekurio ni protisi ni cia 50 by 100 na turakiendia ngiri 150 cash wira witu munetu ithire ni gukuruta ukombori ni tugagutua mukomborithania mugunda-ini uyu turi wina mabataro maria binadamu akoragwo akienda ari mo thitima mai cukuru na mabataro mwangi mothe meho uka kuona mugunda ni o muthenya na ni free nacio title cie moko wari ha broti tugakunegereria title yaku eni Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955. na gwikira skiza tune eo hihinya star 811 star 496 hash no ririkane inoro ne mucie wa aini othe nani aguthamberie nguo ciaku niki ati niki kiuru nawe riu uyo kirugwa wira warani niguo wira uria ndikirwo niki hindi ndwaria kiuria hari andu maranjira atiriri YouTube ati ni makunyanire ati ruto ni akinyanire ni amakunyanire ati ni amakunyanire ati ko ni mabitire ni amabitireire tondu let me tell you the truth Kamau akenya aria twaragiria ni andu unge muno ni moe kiria marenda ni moe uria marenda na kienjaga uria mwene auga
uguo maraiga kĩenjo nĩguo metũkwe nĩguo tũkwĩka nĩguo gĩkwenjwo ũrĩa mwene ũigai no na gĩkĩenjagwo nĩ gakũrania kĩrenjwo na kĩe nĩ na kanyũi nĩ na magathĩ nĩ ibati kana gĩkwenjwo atĩa niĩ ndĩauria tondũ rĩrĩ Njoroge nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthumbũra na ndĩugire gũcoka kwĩyaria ndĩcoka gũkira na ũndũ ũrangia ũndũ ũyũ nĩ ũngiĩte matukũ maingĩ mũno ndĩoika ngeyũria atĩrĩrĩ what happened nĩkĩ kĩathire na mbere gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kana andũ a Kĩrĩma no wahĩtĩirie ũngĩ mahĩtia mau marĩ marĩkũ yani nĩ hĩndĩ rĩu anga ndarĩ toro hĩndĩ kana ndatũraga Ngogoyo bypass mũkĩhĩtania tondũ ũndũ ũcio nĩ ũngiĩte mũno na ũngĩona niĩ ngĩkwĩra ũndũ rĩ niĩ ndiaragia ũguo ngeyũria atĩrĩrĩ Ruto na nĩguo muokĩrie rũcinĩ tene mũkĩnyinĩra haha mũkĩmũthura rĩ nĩkĩ gĩacokire gũthiĩ na mbere ningĩ mũkĩ yani Njoroge no wende kĩndũ rũcinĩ ningĩ hwainĩ nĩ ũkĩmenire Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ Kamau gũcokera mbũgũ rĩ ti gũkĩga mũndũ gũthiĩ na gacĩra wakinya harĩa gũthiaga ũcoke kana kwĩricũkwo rĩ ti gũkĩga koguo Agĩkũyũ ũrĩa marenda gũikara rĩ tũreke maikare guo marenda nĩguo no tondũ ndĩ na nĩ ti kuoya ndĩ nĩ gũthikĩria ndĩ marathikĩrĩria no tondũ ndĩ ũmwe wao rĩ na tũraugire twarie rĩ tũranie ciũria rĩ nĩ wega kũrania ciũria ũndũ ũcio ũngĩ Njoroge na nĩ wega twarie nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wĩtagwo Kenya bũrũri haha hena bũrũri wĩtagwo Kenya na bũrũri ũrĩ andũ aingĩ nĩguo tondũ tarĩ tuona kura igaikio nĩ andũ milioni 28 ithuĩ twĩ milioni 7 nĩ matũrĩ aingĩ gũkĩra arĩa angĩ no milioni 7 rĩ na milioni 21 rĩ nĩgetha ciũke 28 rĩ nĩ warora no fatara andũ arĩa angĩ yes so no nginya ningĩ na hawagu rĩ tũgĩa na ũgĩ wa gũikarania na andũ aya angĩ tondũ tũtingĩenja igoti tũingĩra ngathĩti ya The Standard Kamau nĩndanyita andũ nĩmanyita kĩũria gĩaku andũ nĩmanyita tondũ niĩ nĩ ngwenda ku-understand mũno nĩkĩ gĩathire na mbere gatagatĩ kanyu inyuĩ mũkĩria rũcinĩ tene na mũtongoria wa bũrũri haya ngathĩti ya The Standard iratwĩra atĩrĩrĩ kũringana nayo rĩ reincarnation nĩ ta gũciarwo werũ ironania ta mũtigaire Raila Odinga araciarirwo werũ kũgerera mwanake ũgwĩtwo Edwin Sifuna wa kĩama kĩretwo kana wa grupu iretwo Linda Mwananchi ndiramenyeka kana nĩ kĩama kana nĩ vuguvugu na kũratuĩka atĩrĩrĩ mũthenya wa ira arathire kũndũ gwĩtagwo Bungoma kũrĩa Raila Odinga onake athiaga akamũkĩrwo ta mũthamaki na gũtiarĩ na nginya na maabitha a borithi na gũtiarĩ na andũ atĩ akũrĩhwo na gũtiarĩ na ngaheha kũratuĩka Sifuna arathamakire kũu atekwĩgitĩra atekwĩgũmĩra andũ paraumĩra kũroneka kĩũndũ kĩanakaga hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga arĩ kuo because he was reviving memories of the mass appeal once associated with his late mentor Raila Odinga na kũratuĩka atĩrĩ ona mĩcemanio ĩngĩ yageri gwĩkwo mwena ũcio wa Western ya kũgeria kũhana nĩ ngathĩti yandĩkĩte kũhana terenda kũcindana na ũhoro ũcio ũrarĩ kuo mũthenya wa ira kwa kĩrĩa ndinacenjia mood nĩ ngathĩti ya The Standard yandĩkĩte ũguo na rĩu kũroneka atĩ mũndũ gwĩtwo Sifuna rĩu nĩ atiga kuoneka tarĩ kĩrĩa aberuga page 2 kĩrĩa nĩ atiga kuoneka tarĩ o mũndũ ũrerirĩria president ta ĩtuĩke tarĩ mũndũ ũrengĩtuĩka ona angĩtuĩka president page 2 rĩ tũhiũ nĩ twanjia kũnorwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa kana mwena ũcio wa rũgũrũ rwa bũrũri tondũ irua rĩa Bukusu amakorwo kumwena ũcio wa Bungoma nĩ hĩndĩ mareharĩrĩria nĩona tũhiũ tũkĩnorwo nĩ twa kũruithia anake na kũratuĩka anake kana ihĩ 1,000 cia Bukusu nĩ ikorwo igĩtemwo igongona rĩu rĩa ũrĩoĩkaine atĩrĩrĩ Ching'embe nĩtagwo Kimbita Ching'embe Ching'embe na gũthĩnjagwo ngũkũ ya rangi mwerũ ngũkũ njerũ ngũkũ ya white nĩyo ĩthĩnjagwo ngũkũ yathĩnjwo rĩ thakame ĩgaitĩrĩrio tũhiũ-inĩ tũu twa kũruithia na magĩka ũguo rĩ nĩ marakundaga special traditional liquor nĩ makundaga ĩtagwo rĩrĩ butha njohi ĩyo mekũnyua rĩ no ĩgũcoka itĩrĩrio tũhiũ-inĩ tũu atĩ nĩ kũma-connect na ngomi ciao koguo manyitanaga na ngomi ciao kũhĩtũkĩra butha na wĩiti wa thakame na thakame ya ngũkũ ti mbũri kũrĩa nĩ ngũkũ na ngũkũ ĩyo ĩtagwo Ewanga
Gikuyu yitagwo Ewanga. Haya, na ru andu ingi kuratuika atirira ingi ni marathie kuruthirio thibitari handu ha guthie ni undu wa rimwe kwana korwo ciana imwe ni ikuaga na imwe ikaura muno. Hindi no ciana icio cio kuria gogwitwo atia no gwite kiganda kiao ni gitu ni kiganda kiao ndiure gitagwo mundu wothe uhutanitie na ciana icio abatie kwa haraihu muno na mundu wanja gutire kuruta igongona ringi tondu no ciage kuhona gutire undu ungi wagirwo gwika na mundu uriku kana uriku haya page 3 ile ni ukugwetete uhoro wa Ebola haria kianda Ebola kule Florida wa Congo murimu nene hirei murimu nene hirei riu urudete makiria mandu ngiri ithatu we murimu nene hire muno haya tuthie page 6 tondu president William Ruto ne araruta mukana akure tho ciake akamera you don't know me well mutinjwe wega inyui mwanyonete otuko he maundu makwa mutowe inyui you don't know me well ne president ni we ye digiari oguo yo miari ereda mundu wina kahinya ati inyue mutinjwe inyui na raugire atiriri aiko hari ogwati kuri bururi uyu ni andu ya opposition acio ni andu mangi haraganio bururi Njoroge ni mutongoria wa bururi uroiga aiko kuri tho cia Kenya ni mung'ethaniro president aragwatire turaiguanire tudiri na magoons neguo ni turaiguanire gutire mundu ukuthira goons kurehekere tiguo ni mutikireke borithi marute wira wao yes wakudiri na magoons turaiguanire uguo okay akauga rukireke turute wira witu ta thirikari wakudiri na magoons mau haya tupejisa arauga atiriri ambe utige okay ningugweterera Njoroge I'm waiting cia ndureke ona cio tutenderie sawa president araugire atiriri ona ndire ndirajia campaign ndajia ndare rajia ndare rajia okay I have not started campaigning very early in the morning. When I start campaigning I'll separate them. I have given them their time because they don't know me well. They do not know politics yet. Na githega cego ndaraigire ni guthomithia Ruto siasa. Na dunake president iga matimoi wega. Okay. Aragwa ona ndari arahabia. Ambiriria ri. No na ambiriria. Rocine mako magayukanite. Ni nguga yangu jicho. Ridonyonera gutunjiguira. Page 7 ni ri. Ni uri wona nguku na tucui twayo. Cikiria ona ko ni marigo-ini ugu handu kana kahwa-ini hongu igoka ngoko ndakwira ngoko atiga gutheka haya riuri kwi mundu urorio atiriri ko toire ku muthuri Kalonzo ni wakira weko where are you wa mucioka mutongoria wa Wiper uko wapi tuhe icio na kuratika atiriri ni hinya muno kore ati ethondekeire igongona rĩake rĩa gĩsiasa ndoigua ngathĩti yandĩkĩte atĩrĩ Wiper leader remains central to opposition talks but largely absent from personally led political rallies personally yani agakora atĩrĩrĩ ndũrĩ wa muona athondekete igongona rĩake nja kwanja kũrĩa ikaraga kũrĩa imĩte taigua ngathĩti ĩrĩa ĩrorio tathoma the first question ndikero nĩ ndeto ciakwa the first question reke thome na gĩthũngũ when was the last time ne gatheti Njoroge ndikwenda kuhurwo when was the last time Kalonzo Musyoka personally hosted a major political rally wiriga kuona ri Kalonzo Musyoka ewe etanite mucemanio wa kiuteti na niwe urawita neika when was the last time muonire Kalonzo mucemanio ni woteti riu kurorio we ko muthuri mutongoria wa Wiper haya hau kiandari mubiga wiguite kuma kwa Nyahoro ndigwite Nyahoro akigondu haya hau kiandari mubuge wa Makandara witagwo George Aladwari araiga maundu maria muratagwo ugwitwo Kanja inspector wa borithi akoragwo akirwo ekiteri ni maheni ni muhuhu na ni kuigirirwo kigenyo Kanja huragwo tuho tathikiriria ngatungagio bara tuho Kanja kwanja riu no amenya araiga atia ati miario ya Gachagua ri ya kuhura Kanja ri ati ni ya maheni
tathoma first paragraph na githungu ndikero nĩ to ciakwa nĩ gutaura. Makadara MP George Alado has defended Inspector General of Police Douglas Kaja against claims of unprofessional conduct made by former Deputy President Rigathi Gachagua, dismissing them as false, baseless and politically motivated. Ati mundu gwetwo Aladwa, mundu gwetwo IG Kaja arahurwo kiuteti. Ati maundu maria araigĩrĩrwo ekĩte nĩ kũigĩrĩrwo araigĩrĩrwo tigwĩka hatirĩ ũndũ ekĩte. Tuthie page 20. Riu ni angĩkohe maundu maritũhagĩra areke ngwĩre wa gĩthĩnji nĩ hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ aracokanĩria na Mũgĩkũyũ. Niĩ nditũhagĩrwo Ngai. Na Ngai tondũ nĩ wahire wĩra ũyũ Ngai tũhe ũgĩ. Wĩra witũ nĩ mũritũ mũritũ tondũ rĩu rĩrĩa ũkora atongoria arĩa nyũmba yanyu makĩrũa magĩkanagĩria ciugo haritũhaga. Taru head donire hega video donire gakuma kũrĩa kũrĩtagwo Karaũ ka anake macokanirio handũ menjaga makĩhũragwo na mararia mahũri na hũrwo mararia rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Ũndũ ũcio nĩ watũmire njage hinya onani ona nditũhagĩrwo. Page 20 andũ a scrap metal nĩ aratarĩ nĩngũmamenya marĩ kĩama gĩtagwo the Scrap Metal Dealers Association of Kenya matongoragio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Evans Ng'ang'a. Nĩ twana mũrehe gũkũ na mũrehe maragwo nĩ maranyarirwo nĩ thirikari. Thirikari ĩno nĩ ĩrahũra andũ a scrap metal kũnyitwo ũguo hũyaiyũ kũhahithio yani marauga aca nĩ marahũrwo mũno etha andũ aya etha Ng'ang'a Ng'ang'a nĩ tũkũgũcaria taruo mũthenya Ng'ang'a arauga ahũragĩrwo thimũ makĩria ma 10 nĩ andũ a scrap metal arĩa mahahithirio nĩ thirikari. Na watu ndo mathondekaga cumari kana maguraga cuma icio ngũrũrĩ citagwo scrap metal thikirefu nao magatigĩrĩra atĩ cuma iria menderio mũndũ ũcio ti thaburia ya mamu wao aiya mwanake ti thaburia ya mamu wao aiya kana athi athũkania metagwo magadrill no nyamũ cia barabara cia cuma Njoroge ti kwenda mendaga Ng'ang'a arauga atĩrĩrĩ youth unemployment nĩ ratũma andũ meke mĩtugo ĩmwe youth unemployment na politically motivated hooliganism hĩndĩ ĩno ya mĩng'ethanĩro ĩtagwo atĩa mĩrũrũngano ĩrĩa amwe magakũra cuma cia thirikari moka kwendia no igua mena kĩama koguo tũgwetha Evans Ng'ang'a oka tũmũrie ciũria tondũ rĩu rĩ andũ nĩ marenda wĩra ĩrĩa nĩ cumanĩra ĩmwe nĩ ĩrotire nĩ ĩthũkire I don't know bũrũri ũyũ nĩ ũrathiĩ ũguo mũndũ ũkaigua ũkĩritũha no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ ona tondũ ndĩgũtigana mũthuri ũgwĩtwo Fred Kahura ndamuona na ndenda mwĩroreri andĩke ĩtagwo Golden Dreams Lands and Properties Limited ahandĩke ũguo na title nĩ DNA yao na title acoke andĩke kũndũ gwĩtagwo kũrĩa ũngĩ makora gwĩtagwo BD House harĩa Rũirũ nona nĩngũthikagĩrĩria mũkĩaria na Kahura Rũirũ ndani mwarĩkania na mũndũ gwĩtwo Fred Kahura Golden Dreams Lands and Properties Limited mũcoka mũrige na njamba ĩtagwo Kamau Mũnyoro wa kuma kũrĩa Kĩgumo rĩu ngũria wa gĩthĩnjĩ wathiĩ rũtha kiumia kĩgima wacoka moko matheri ndoka igĩrĩ onake no ageithio nĩ mũndũ wĩtwo Marimũ Rokanjĩra atĩrĩrĩ ngeithiria Kamau ndageithĩka na keke bicara iga atĩrĩrĩ nĩ ũrageithanirie mũno na ritarĩ nĩ ũrahotire ku avoid kiwa Iceland ndũnagweta Iceland mũno we wathiĩ ũguo wacoka moko matheri ndacoka moko matheri no tondũ Kahura gũkũ rĩ andamenya we wĩ sawa we rĩ gwitũ rĩ mũndũ angiumagara rĩ agĩcoka rĩ no nginya ũke na kĩndũ nĩ mũtugo wa gwitũ rĩu we ũrathiĩ naguo ndoka na ngeithi nyingĩ cia dola ingĩ West na kũrĩa Njoroge ngeithi nĩ ngũnyokeri ciana nĩgũgĩikia kanyamu kidogo wĩtĩkĩre nĩngũmbothe mũthĩ ngũgĩikia kanyamu atie na thĩna no kwaria ndakua no horitũ asante thĩna good